Nĩ kiumia kĩmwe kĩhĩtũku kuma thirikari ya Nairobi yaruta mũkana kũrĩ atwarithia bodaboda igũrũ rĩgiĩ gũkuagĩra athii gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, gũkĩrĩkana nĩ maracangĩra na gũteithĩrĩria ekinaĩ gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ. Mũkana ũyũ ũrĩa ũtũngĩtwo nĩ ũregani mũnene kuma kũrĩ anyiti itemi sekta-inĩ ĩno nĩ ũcũngĩrĩirie kĩama kĩa Bodaboda Association of Kenya gwatha atwarithia bodaboda kuma gũkũ Nairobi meyandĩkithie werũ nĩguo mahotage gũkũranwo hĩndĩ ĩrĩa ciĩko njũru ciahanĩka. Na mũthenya wa ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Karioko gwatinda mĩhang'o Kĩondorita kũrĩa atwarithia aya makwĩyandĩkithagia na kĩama kĩu nĩguo macoke maheo baji cia kũmakũrana ta ũrĩa Kevin Mbadi ũrĩa niwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ aratarĩria. Tunataka kuhakikisha kwamba kuonyesha serikali kwamba sisi si wevi na sisi si wakora, na kama ni data wametaka tunatengeneza hiyo registration data kuhakikisha kwamba tumeandikisha kila mwana bodaboda. Oho nĩ augire wĩyandĩkithio ningĩ nĩ ũkũhotithia harĩ gwethana na bodaboda ĩngĩiywo kana yona ũgwati o wothe. Mwena-inĩ wao atwarithia bodaboda nĩ mamũkĩrĩte wĩyandĩkithio na gĩkeno kĩnene, makiuga nĩ ũkũmahotithia gũtheria rĩtwa rĩao tondũ aingĩ makoretwo magĩkuruhanio na ciĩko cia umaramari. Na hii Bodaboda Association venye imekuja naona inatusaidia sana. Jina letu limeharibiwa kila mahali. Si wizi, malaya na kila uchafu yote, na si bado natafutia familia. Kwa hivyo naona tukuja pamoja hivi naweza fanya jambo kubwa sana kuliko venye tulikuwa hapo mwanzoni. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Starehe Charles Kanyi Njagua nĩ augĩte we arĩ mũhari-inĩ wa mbere na gũtetera ihoto cia atwarithia a bodaboda. I'm calling on the county government to sit down with the bodaboda operators, tukae chini na elected leaders, tutafute a way yenye tutafanya wakuwe incorporated, wakuwe cooperated kwa CBD in a organized way, kwa sababu kuna venye tunaweza kusema watakaa hapa, watafika hapa, lakini sio blanket ban. Kiumia kĩhĩtũku Njagua nĩ ambĩkĩte cira igoti-inĩ akĩregana na itua rĩa kaunti ya Nairobi. Ũkui wa bodaboda na gĩkĩro kĩnene nĩ wonekete tarĩ guo ũcũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ Nairobi, na atongoria a gĩkundi gĩkĩ makerũgamia nĩguo magerie gũtetera ihoto ciao na arĩ moneka nĩ magũcokereria biacara yao wa ũkui wa bodaboda gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.